The Electoral Commission, we do not have faith that they are capable of conducting a free and fair election. Orere ngwataniro ya mung'ethaniro NASA ĩtĩtĩrithĩtie atĩ ndĩgwĩtĩkĩra kamĩtĩ ya ithurano IEBC ĩrũgamĩrĩre gũcokerwo gwa gĩthurano kĩa O President. Mũrũgamo wao nĩ ũhũrĩtwo njeki nĩ mũhũranĩri ũngĩ wa gĩturwa kĩa O President Ekuru Aukot. Ekuru ũrĩa nowe mũtongoria wa ngwatanĩro ya Third Way Alliance augĩte arũgamĩrĩri anene a IEBC magĩrĩire gũtiga wĩra na matacũkirio makinya ma kĩwatho, akiuga atĩ nĩ maremirwo gũtabania gĩthurano kĩna waragania. We therefore demand that Chebukati resigns immediately and allow the rest of the commissioners to conduct the repeat election. Aukot ningĩ augĩte mũrũgamĩrĩri wa mĩtambo ya IEBC na maabitha angĩ othe arĩa mangĩkorwo nĩ macũngĩrĩirie kũhĩngĩcĩka kwa mũtaratara wa gũtũma maumĩrĩra nĩ magĩrĩire gũtiga wĩra na matacũkirio makinya ma kĩwatho. The person in charge of ICT at IEBC, Mr. Muhati, must also resign immediately to pave way for his other colleagues to prepare for the repeat of this election. Ngucanio ya nũ ũgatabania gĩthurano ĩgĩthiaga na mbere, maitho mothe marĩ kũrĩ IEBC kuona ũrĩa ĩrebanga na ũrĩa ĩkũrekereria mũtaratara wa gĩthurano kũringana na itua rĩa igoti tũgĩru. Mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati mwena-inĩ wake nĩ erũmĩte kĩni na kuga ndegũtiga wĩra agĩcĩthĩrithia ndarĩ mahĩtia ekire. IEBC to do a rerun in 60 days. Did you hear that? So that means this only institution that is going to run the election in 60 days. No other institution. Kũngĩ nakuo mũrũgamĩrĩri mũnene wa University ya Embu Daniel Mugendi augĩte gũcokerwo gwa gĩthurano kĩa O President nĩ gũkũhĩngĩca mũtaratara wa mathomo na njĩra nene. No ona kũrĩ ũguo, Mugendi nĩ orĩtie arutwo a university ciothe guothe bũrũri-inĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na thayũ ona thengia ya mĩrũgamo yao ngũrani ya kĩũteti. But as I can assure you, here at the University of Embu, as you've seen, we have embraced diversity and we don't expect any issues here. Maina wa Wairegi, Inooro TV.